Ithako ikĩcemanĩtie. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ mwega. Ũhoya maũndũ marĩa tũbataire nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio na mũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru. Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo ambaye hupendezwa na kurithi toba. Ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru. O ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa ũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgaatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gũcemajĩka gĩa kũrĩo ona kana ngũyũ iria ciambaga kwĩrwo o iria ngoro yakwa ĩriragĩria. Nake mũciri ageta nĩ ihaki onake mũnene akaria maũndũ ma ũmaramari marĩa moimaga ngoro-inĩ yake. Ũguo nĩguo ndũkahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro, nĩ ũndũ mũriũ amenagĩrĩria ithe nake mũirĩtu akarema nyina, onake mũtumia magerio maingĩ. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kĩrĩrĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Roma 12 kwambĩrĩria kamũhari ga 9
nginyaga 21. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ mũkĩũrũmagie. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya umandũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atiwo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩyo-rĩ, menyai gũkaũ gũtarĩra, rekei ngoro cianyu ihĩahĩage thĩinĩ na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai, nakuo kũhoya-rĩ rũmanagĩriai kũhoya na kĩyo. Teithagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga-rĩ marathimagei. Rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkena kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra mũrĩrage hamwe nao. Iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ. Menyai gũgathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũũru nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hanyu-rĩ, kũngĩhoteka geragiai gũikarania na andũ othe mwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie, no mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie na maharaka make. Nĩgũkorwo nĩhandĩke atĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhania, ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe angĩkorwo nĩahũtiĩ, mũhe irio, na angĩkorwo nĩanyotiĩ, mũhe gĩa kũnyua. Amweka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũhumbĩrĩra mũtwe. Tiga gũkana torio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru nĩ gwĩkaga wega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ tũreke mũthenya wa Kristo, tũmbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie twĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mũthenya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, agetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ twĩtagwo Mariamu, wahĩrĩirio nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu akĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mũnene wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũgaciirĩra memo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholeko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani twĩgwĩre tha. Mwathani twĩgwĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhe mehia maitũ, o ta ũrĩa twĩkagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani ũronia tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Umbĩre mũthia ndungata ciaku, ũkenia andũ aku a ndũrĩrĩ. Mwathani honokia andũ aku, rathima athamaki aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra no we Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute roho waku kũrĩ ithuĩ. Tũkũhoya thara ya thayũ. Ĩno nĩyo thara
tuhoe thara ya muthenya wa kiumia muthenya wa kiumia wa 15 thutha wa utatu. Mwathani twaguthaitha wikarie kanitha waku na tha ciaku itangithira ni undu ithui tutiri hingo tutangiuga ni undu wa uria ciana cia Adamu ciagite hinya utwikirage wega maundu-ini maria mothe mangihota gutwika uru na utume tuone maria mothe magirire magutahonokia ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Tuhoe thara ya Mwathani atuheage wa thayo wake. Ngai weki mboge ya thayo na wewe na andũ maiguane. Tuhoe Mwathani atuheage wega wake twi hamwe. Mwathani witu wa iguru wega munene wothe na wewe utũraga tene na tene na wewe ũtũtũrĩtie watukinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre mũthenya waku mũnene na ndũkareke tũgwe mĩhĩinĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthenya ũyũ na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩaga na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire ciothe nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Praise Jesus. Amen. Ikurithia rimwe karituhano. We are very good at it. Amen. Tafadhali look at your neighbor, give them a high five. Magethie oko ni maana wega. High five yako ya rĩera-inĩ ya kuyo mwĩgũrũkio. Bwana nasuike oko nasuike ukiega mũno. Kama wakati wega. Twashokia ngatho muno muthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmuona mũkĩte inyuothe mũrĩ akengu mũrĩ akenu mũhana wega. Mwathani agocwo mũno ũrĩa mũhana wega mũno ũrĩa ndiũĩ nĩkĩ kamwena rĩ inyuothe mwenje kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Amen. Kahinda gaka tũkũhe kwaya itũ ya Gĩkũyũ kwa itu ya Gĩkũyũ ĩrũgamĩrĩre you minister to us. Karibuni sana. Mwathani oguo muri atheru tũkũina tũgĩcikara ciothe. Amen. Neho
itirakine wega muno nĩ ikani tũraina wega mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Antiokia arĩa matoĩ nĩguo kanitha wa mbere ũrĩa mũtume Paulo na Barnabas na Gĩkũyũ kĩ Baranaba nĩguo mathire ũtungata wĩta kanitha wa mbere Antiokia na Gĩkũyũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ ta Antiokia, but before tũwĩte Antiokia tũwĩta our praise and worship moke matutware mbere ya Ngai na nyĩmbo na mahoya. Karibu sana praise and worship. Tũrũgame na igũrũ twĩharĩirie ngoro citũ mũthathaiya wa theru na kũmwambararia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩtũkũmũgoca nĩ tondũ nĩagĩrĩire kũgocwo.
magegania. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte Mwathani, marĩa tũrona na marĩa tũtarona Mwathani Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani Ngai. Marĩĩtwa nĩ maingĩ mathathayagio na makagwetwo mũhuro ũyũ wa riũa Ngai. Rungu rwa iria marĩĩtwa nĩ maingĩ manene managwetwo Mwathani Ngai. Ona rĩera-inĩ marĩĩtwa nĩ maingĩ magwetagwo Ngai. No gũtirĩ rĩĩtwa inene na rĩĩtwa rĩgũtũũra rĩthamakaga ta rĩaku Mwathani Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũkaĩra na nĩ twagũthaitha kĩroko kĩega Mwathani Ngai. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa marĩa wĩkĩte, marĩa ũreka na marĩa ũgwĩka Mwathani Ngai. Amũkĩra ngatho ũtungi-inĩ ciaku Mwathani Ngai. Rũciinĩ rũrũ nĩ twahera mehia marĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie Baba mũthingu, tũkĩaria tũgĩka na tũgĩciria Mwathani Ngai. Nĩ twahoya ũtũrekere mehia marĩa mangĩtũma Mwathani tũtaranĩrio nehia Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũgiria na ndũkamatare ũgĩtarĩra rĩehia Mwathani Ngai. Rũciinĩ wega Mwathani nĩ twagũtĩĩa Mwathani Ngai. Nĩ kũreka tuone kuota ya mũico ya mwaka ũyũ kiumia gĩa kerĩ Mwathani Ngai. Ti kwarĩrĩra gatagatĩ kaingĩ arĩa matarĩ ho mũthenya ũyũ Mwathani Ngai, no nĩ tha ciaku iria itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ Mwathani Ngai. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani Ngai. Rĩu rũciinĩ rũrũ Mwathani nĩ twakũhoya ũririkane arĩa arũaru Mwathani Ngai, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ Mwathani Ngai. Twakũhoya ũratambũrũkia guoko gwaku gwa Baba mwega kũrĩa kwĩiyũirwo nĩ hinya na ũtugi Mwathani Ngai. Baba we wahonagia cionje ithua na itumumu na itaiguarĩ, hinya waku ũrĩa naguo na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku gwa mahonie Mwathani Ngai. Rĩu Mwathani nĩ twakũhoya Mwathani ũririkane bũrũri witũ Mwathani Ngai. Nĩ kũrathiĩ ũguo gũkaritũha mũno Ngai, tũkaigua maũndũ ma gũtuanda Mwathani Ngai. No nĩ twagũkaĩra ithuĩ tũĩ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe Ngai. Rĩrĩa rĩngĩ megũkaya kũritũhĩrwo-rĩ, reke tũgũkayagĩre we Mwathani Ngai. Nĩ tondũ no ũngĩ tũngĩkaĩra tiga o we Mwathani mũigua tha. Nĩ twagũkaĩra rũciinĩ mwega Mwathani. Nĩ twahoera kanitha waku Mwathani Ngai, ũrĩa wĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku rĩamũre Mwathani Ngai. Mahinda maya ma marigĩrĩrio ma ũrutani nĩ maingĩ mũno Mwathani Ngai. Mangĩ mena magigi twamaigua na matũ Mwathani Ngai. No twahoya Mwathani nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku rĩtiringagwo itherũ-rĩ, ĩtĩkĩria kwamũrania ngano na thawani mahinda maya ma marigĩrĩrio Mwathani Ngai. Ndũkareke andũ aku mone nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo Mwathani Ngai, no tuĩka wa kũmeguũrĩria gatũrũme ka Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahoera kanitha wa Anglikani Mwathani Ngai. Nĩ twahoera kuma bishofu mũnini wake Mwathani Ngai, ona ũikũrũka ũguo nginya rĩrinda Mwathani Ngai. Mwathani rĩrĩa wametire wĩra-inĩ waku Mwathani wa matu-inĩ-rĩ, ndwaigire nĩ gũkũhũtha Mwathani Ngai, no merũhagĩria tha ciaku o kĩroko gatũrũme ka Ngai. Merũhagĩria hinya waku o ũgĩkia Mwathani Ngai. Nĩ tondũ mũhuro ũyũ wa riũa magerio nĩ maingĩ makoraga arĩa metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Maheaga hinya waku, ũmĩrĩrwo na wĩhokeku waku wĩra-inĩ waku Mwathani gatũrũme ka Ngai. Ũngĩkona ũru gatũrũme ka Ngai ũkamahitha Mwathani Ngai. Mũthenya ũrĩa ũkĩagĩra andũ aku a ũru-rĩ, ũkaririkana ibuku rĩaku rĩa kĩririkano gatũrũme ka Ngai. Ũmeke wega hamwe na nyũmba ciao Mwathani Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Mwathani Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ithuĩ tũtiawonete Mwathani Ngai, no nĩ waũĩ ona thĩ ĩtano mbona ũkawamũra. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Twahoera department ciothe cia kanitha Mwathani. Twahoya arĩa matongoragia Mwathani. Ona rũũru rwaku no twarũhoera Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gwĩka wega na gũthamaka gatagatĩ-inĩ kao Mwathani Ngai. Rĩu Mwathani service ĩno twamĩneana moko-inĩ maku Mwathani Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩega Mwathani Ngai. Ona gatagatĩ no kwega Mwathani Ngai. Ona kĩrĩkĩrĩro gĩgũkorwo kĩrĩ o kĩega Mwathani Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na twanenehia rĩĩtwa rĩaku gatũrũme ka Ngai. Rĩu tũgĩtigana
no mwathani Ngai nĩ twagũkaĩra na nĩ twagũthaitha mwathani Ngai mabataro marĩa mothe twĩnamo na matanya ma ngoro citũ tuĩka wa gũtũhingĩria mwathani Ngai rĩrĩa tũgũturia maru tũgũkaĩra gatũrũme ka Ngai tuĩka wa gũtũigua mwathani Ngai rĩrĩa tũgũkaĩra mwathani tũigue mwathani Ngai arĩa matanyĩte kũringaringa mĩrango wiki ĩno mwathani tũkwambia rĩ kinya mbere na wĩke manene mwathani Ngai no gĩkana twĩkĩra gatũrũme ka Ngai nĩ tũkagoca na tũthathaiya rĩtwa rĩaku mwathani Ngai twahoya tũrotuĩka kĩonereria kĩega mawĩra-inĩ marĩa tũtindaga mwathani Ngai tũrotuĩka mabuku mangĩthomeka kũrĩ arĩa tũtindanagia nao mwathani Ngai nĩguo ona arĩa matakũĩ makũmenye mwathani Ngai twetiganĩria moko-inĩ maku mau maiyũirwo nĩ tha na ũtugi tũngĩkona na rĩngĩ nĩ tũgagũcokeria ngatho kiumia gĩũkĩte mwathani Ngai na kũrĩa guothe mwathani tũkũranga tũrokwĩgwatĩra mwathani na nĩ wega-inĩ wa gatũrũme tũcokagia ngatho na tũkahoya amen. Asha
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũbango wa ũndũngĩkaharĩrio na ithara itarĩ thugundwo Mwathani, ona rĩrĩ witũ wa matu-inĩ nĩ twarĩthatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova, marotũra marĩa arathimi aku Mwathani, nakĩo kĩĩranĩro gĩaku kĩrĩa wĩranĩire Jehova Ngai, atĩ nĩ ũkahingũra ndirica ciaku cia na igũrũ Baba mwega, ũcoke ũmaikũrũkĩrie irathimo. Ũguo nĩguo twandĩkire kũrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova, nĩ ũrahingũra ndirica ciaku cia na igũrũ, ũcoke kũmaikũrũkĩria irathimo. Jehova, twarathima mawĩra marĩa marutagwo marĩ ma mbia andũ aku Ngai, mahingũra mĩrango ya biacara icio Baba, andũ ũkametĩra na mĩena yothe Mwathani, makendia kuma rũciinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Jehova, nĩ twamĩhitha harĩ we Mwathani, tũgunye na tũtambi twa mĩthemba yothe, tũrĩa witũ wa matu-inĩ tũthũkagia ũrĩmi wa ndungata ciaku, ona tuo nĩ twatũtomithia na twatũnina, tũtigakinyage mĩgũnda-inĩ ya ndungata ici ciaku, na nĩgetha Baba mwega magetha mao, magetha igana kwa igana, tondũ mwega nĩ kwĩgwithĩka magwithĩkĩte nĩ wĩkĩte. Jehova, kirĩrĩria kũmarathima na kũmeka wega, ona ikĩrĩria ingĩ ciothe makwĩhokeire na magwetereire. Jehova, kinyanĩria tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega ciothe guoko-inĩ gwaku Baba mwega, na ũndũ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki mwega, reke matũre marĩa arathimi aku Baba mwega, marigicĩrie na wega waku wa igũrũ Mũthamaki mũtugi na mũiguaga, mwanage wega waku na cikarĩro maugĩte Mũthamaki mwega, irogacĩra irogĩa tha irogĩa gĩkĩro kĩa kiuma gwaku Mwathani, nĩguo hotanĩro rĩa mamana ya gũtũra thĩinĩ wa mĩciĩ Baba ĩrĩa tũhoyaga ĩkinyanĩre thĩinĩ wa ndungata ici ciaku, indo tũhoe thĩinĩ wa Hallelujah, hallelujah. Mwathani arogocwo. Tera guoko ũguo nĩ tondũ wa Ngai, ũmũthĩ akanĩkwagĩra na mwena ũcio nĩ harĩ mwena ndĩratahe rĩu nĩ ndĩgĩturanĩire mwena ũcio, rĩu ndĩrakĩigua rĩera rĩ rĩega na ngaigua ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na wa goro. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwenda makĩria handũ-inĩ ha Archdeacon witũ Venerable Francis Thande, ndarĩ hamwe na ithuĩ, nĩ atwĩrĩte ndegũkorwo kuo akoretwo kĩgomano kũrĩa bũrũri wa Uganda, nĩamwendete mũno makĩria. Tumana mũtungatĩri Ngamo, nĩ ngũmũhurumũrĩte harĩa ouma, tondũ rĩu nĩ ngũmwĩrĩte ũmũthĩ oke tu one magegania ma Ngai. Rĩu nĩ agĩcoka nĩ mana wĩra ũngĩ kũrĩa Limuru Girls ena kĩbatithio kĩa arutwo kadhaa. Rĩu nĩ tũkũrĩkanĩire oke acoke athi, no nĩ andigĩra ngeithi ciake mũtongoria wa service rĩmwe na mũhunjia witũ marũgamĩrĩre itũra rĩu rĩa Antioch nĩrĩo rĩetagwo tene Cell 4. Rĩu tũthiĩte ũhoro wa wani na tu na thĩri. Hallelujah. Koguo rĩu arĩa maratungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Cell ya Antioch, mũkĩigua atĩ nĩ tũmwamũkĩrĩte mũno makĩria. Ngai witũ athiĩ na mbere kũmwe favor mũkĩruta wĩra wa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ na mũgeni ũthomete na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ rita rĩaku rĩa mbere. Twĩgwatanĩro mũno makĩria, ona inyuĩ gwĩ kanitha wa online mwaigua atĩ nĩ tũmwamũkĩrĩte na nĩ tũcoketie mũno ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa ngwatanĩro hamwe na ithuĩ gwatĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Thank you. The People's Warden. Rĩu nĩ ahehagĩrĩra na nĩ etĩkĩrĩtio akakora akĩaria kamba kũndĩ rĩu na rĩtwa gĩtarĩ rĩathirire rĩu tũmwĩtaga people na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Koguo Ngai othe tũkĩigua twĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Mono Evangelist. Atagati idona Reverend Lydia Ehoko. Amen, amen, amen. Thank you. Cell 4, this cell 4.
Emwe kwai ni nderia kurehe magetha twina magetha meharia ni tukwenda moke haha hugo nitugumuria murehe magetha mau ha tugane Ngai na rwimbo ruria twihariririe naruo. Amen, amen. Mwathani mwana Israeli ya Antioch Jehova muthamaki mutigina mwigwa twautungata wika Mwathani mwega mwegire nimeguka gutungata amageni kigongona giaku Ngai na undu wa riu mahumba kigongona giki giaku na tondu uria uturaga wi mwihokeku Ngai mutigina mwigwa oguo mageni kigongona giaku Jehova mathakaririe miturire yao mathakaririe mabiacara mao Mwathani mathakaririe maundu mao mothe Jehova Ngai Jehova matega mena matanya matiganite Ngai kwa mirango ihingikite ya maundu matigaine ma miturire yao kuma thutha uyu Jehova Ngai service ya mirango yo ni ukuneana Mwathani mirango yo ni kuhinguka Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova kuma atega ngoro cio Mwathani tondu ni mabatairio niwe Mwathani mwega Jehova aria makundereirwo Ngai wa matuini tohoyo maihuriririe muthamaki mwega aria mangĩigua mathagatharĩkĩte Baba mwega Jehova twaria thayo riumaga na kweta no tondu gũtirĩ ũndũ no mũtoĩ Jehova ringwo nĩ tha ũcoke kũmahotanĩra na rĩu twahoya ngwatanĩro itũũra rĩrĩ Baba mwega Mwathani wĩ thĩinĩ wao Jehova ũguo matũrĩte megwatanĩro arĩ marĩa matarĩ Baba mwega Jehova gũtukanagia ũndũ ta ũcio ũkagĩa na ũkamakinyia kũrĩa mendaga gũkanathiĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugĩrĩ na Ngai mũigua na rĩu Ithe witũ mwene hinya wothe we ũthamakagĩra andũ na marĩ mabiacara na mĩgũnda ĩrutagĩrwo wĩra nĩ ndungata ici ciaku ona riumagĩrĩrwo nĩ ihũrũkĩro rĩa ndungata ici ciaku Baba mwega citũũre moko-inĩ utore magegetie Mwathani utore magaramĩirie maũndũ mao mothe na matũre monete hinya na ũhoti waku na tondũ wĩ mũthingu na wĩ Ngai twaria maũndũ manene thutha wa Mwathani mwega twaria kwambarario kwa ndungata ciaku marathime no meke wega no mahe kĩrathimo kĩrĩa Jehova rĩrĩa othe megũtũũra monage hinya na ũhoti waku Ngai mwega kimagwatirie tondu nĩ ũrathimanaga nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo twangĩtwa Hallelujah. Ocean boy.
Are you sure? Great, nice. Tukurugama tuimne rwimbo namba 37 mumeta atia masisio ehaha turabagena iguru tuine muhonokia tondu niunye acquiring a settled mindset to do good. Ati niwe ifukuria mika mugwanja tukura mika taisi no tenda orore mika mugwanja kama mika mugwanja igaterere no rere ni hako igaterere nini joene ojibuaga nini joene ojibuaga joene ojibuaga tiga tiga ukoya hallelujah gaterere kaini aroka nadaroka todeke aroka aruthachu aroka kumurehera cira no nake akimera atiriri niĩ no Ngai ũkweterera maritũ mũno atĩ ithuĩ tũgĩetagĩrĩra Ngai mũhonokia witũ manarĩ korwo twarũgama na nyũmba citũ tuge atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka matarĩ mega
mũrathi wa Ngai nĩ prophet, minor prophet, na aimĩte handũ hetagwo Morashiti. Morashiti mwena arutaga wĩra wake wa kũratha marutaga hamwe na Israeli mĩaka-inĩ ĩyo. No rĩu-rĩ, nĩnjũĩ nĩmũĩ atĩ arathi othe mohoro megiĩ maya, ũgakora Isaya akaraga ũhoro wa Jesũ gũciarwo, no Mika wĩra wake warĩ wa kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩaroka na mũmenye ndaroka gũtheka, aroka gĩkuũ gĩakwa nĩgĩgũka wega. No haha ũhoro wakwa-rĩ, niĩ nĩnjihũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa Roho wa Jehova. Jakubu nĩ nyũmba ya Isiraeli, maũndũ marĩa aneka na kwagarara watho. Ona nyũmbũrĩre ya Isiraeli mehia make, maũndũ maingĩ mũno monekaga na nĩtũgũka kũmarora marĩa mekĩka. Ũhoro mwega wa kũmera atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mwanjigua mwaigua mũgambo wakwa, mwetĩkĩra gwĩka wega na mũcokerere Ngai. Mũgwanja kũhĩũka nĩmũragĩbuata ĩganĩtio na mĩrango mũgwanja. Tũgũthiĩ hau na mbere wone o ũndũ ka punishment kana ũhoro ũrĩa Ngai aroka gwĩka ti ũhoro wa gũtheka, nĩ aroka kũnina andũ, no akamaririkania atĩrĩrĩ hena mwĩhoko. Tarora ũcio mwĩtũ hamwe wake rĩu tũthiĩ chapter 2 Mika 2:3 ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aroka gũtuĩra Aisiraeli. Tondũ ũcio Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, gũthugunda ũũru ũndũ ũrangenirie na mũrango ũyũ wake rĩgaga atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda Ngai arathugunda. Ti atĩ nĩaigĩte nĩaroka nĩ gwĩciria areca andũ, ti atĩ nĩokĩte gũkũnina, nĩ gũbanga areka atĩa. Koguo-rĩ nĩ ta harĩa aragĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ndĩrathugunda, I am planning to come and judge. Nĩ gũthugunda ndĩrathugunda. Inyuĩ andũ a Jakubu, ti-itherũ nĩngamũcokanĩrĩria inyuothe hamwe, na ndirĩ hingo itagacokanĩrĩria matigari ma Isiraeli. Ndĩmaige o handũ hamwe ta ng'ondu cia Bozara. Tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩtũrona maũndũ maingĩ magĩkĩka, maũndũ mena magigi. Cukuru nĩciracinwo, ũkona athamaki nao nĩmagĩte ngoro. Thibitarĩ citirakwo, ũkarigwo mũndũ ũyũ-rĩ akomaga atĩa hwaĩ-inĩ akĩmenyaga hena mũndũ handũ ararĩra akĩhoya tu narĩ athamaki aitũ na nene aitũ arĩa mathurĩtwo. No ta wĩcirie we mũndũ kĩũmbe gwaku nyũmba-inĩ-rĩ kwĩna thayũ, yahota gũkorwo amenyeka. Niĩ ndiũĩ, no wĩthugunde ngoro-inĩ yaku wĩũrie atĩrĩrĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩũraria muoyo harĩ ciana ciaku? Nĩũraria muoyo? Hena andũ ngũtiga, hena matigari ngũtiga, na ũmenye kũninwo kwa Ngai twarĩa tũgũka kuona ti ũndũ wa itherũ. Wahota gwĩciria atĩ Ngai agũkũnina akweherie mũhuro athiĩ matu-inĩ, Ngai agũkana kuugagia atĩrĩrĩ, niĩ ndikũĩ. Wayahota ndahoya Ngai atĩ ndĩgatuĩke ũguo harĩ ithuĩ. Mwathani agocwo. Tũngĩthiĩ na mbere the other verse nĩ kĩa gĩthũngũ atĩ ĩkinyĩte handũ Ngai nĩ aratũthaitha nĩgetha twĩke wega. Ĩtuĩkĩte atĩ Ngai nĩ gũtũthaitha aratũthaitha matwĩke wega. Tũtiraruta na meciria na ũnene ũcio wake nĩ gũgũthaitha aragũthaitha atĩ wĩke wega. Ndamũthaitha inyuĩ ciongo cia nyũmba ya Jakubu, ona inyuĩ athani a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ti ũhoro no nĩnguona ona inyuĩ nĩmũĩ atĩ gwĩka wega nĩ ũritũ mũno gũkĩra gwĩka ũũru. Wĩkoraga ũreka ũũru mũno, na nĩkĩo wakoraga nginya hĩndĩ ĩyo Aisiraeli, atongoria a Isiraeli ũrĩa mekaga nĩ rĩrĩ, ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Mika, moyaga mĩgũnda na anene acio, ũrenda magwĩkire ũndũ kana ũrenda judgment nĩ ũndũ nĩwĩkĩirwo ũndũ mũũru. Ũrĩa mekaga makoragia atĩrĩrĩ, ũyũ ũmũthĩ ũkoraga ona nene aitũ arĩa tũmetwo nĩ ũguo mekaga. Nĩndigagwo mũno mũratũma Ngai akũnine. Kĩrathimo kĩu ũhetwo nĩ Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mbeca icio ũhetwo nĩ Ngai, bamĩrĩ ĩyo ũhetwo nĩ Ngai, ciahota gũkorwo akũhete tondũ nĩoĩ nĩgũkĩrutithia wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani agocwo. Kau kanini wĩnako na harĩ korwo nĩgũkahũthĩra gwĩka wega. Mũtumia ũcio Ngai akũhete wĩra ũrĩa ũhetwo kanitha-inĩ, korwo nĩ wa praise and worship, korwo nĩ wĩra wa PCC, manarĩ korwo warutithia wĩra ũcio wega, nĩgetha rĩrĩa Ngai akarũgama nawe. Ngĩthiĩ verse ĩyo ĩngĩ rĩiga ũũ harĩ matigari, andũ aya
atongoria aya a Israeli. Ũyũ nĩ ũndũ mwega atĩ Ngai akĩrehe gũkũnina arakũhe na kĩama kũninwo, no Ngai agĩũka na agĩthugunda gũkũnina aroka arakũhe kanya gaku we mũndũ kĩũmbe wĩtĩkĩre uge atĩrĩrĩ, niĩ na nyũmba yakwa nĩ ngũrũgama na Ngai ũyũ, niĩ na nyũmba yakwa ndaiganĩtio, ona ningĩ arĩa nyerithĩtie ndĩmatue matigari ma gũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ. Ndahoya Ngai atĩ ndahoya atĩ ithuĩ twĩ ta All Saints, rĩrĩa enemies aitũ kana rĩrĩa thũ citũ ciragwa mwena na mwena, ithuĩ nĩ tũgũtuĩka kũrũgama. Manarĩ korwo Ngai nĩ agũtũhe roho ũcio mũtheru atũteithie na atũikie chapter 5 ya Mika chapter 4 and 5 ĩroiga ũũ: ningĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndũrĩrĩ nyingĩ igũkĩrĩre iria ciugaga atĩrĩ, nĩ agwatio tharahu namo maitho maitũ meyonere maũndũ marĩa mekĩtwo Zayuni. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai akũhe gwĩka wega rĩ, nĩ ngeragia, no ndingĩhota gwĩka wega nũmĩrĩirie, tondũ rĩrĩa ũreka wega rĩ, nĩguo andũ magũkinyaga. Rĩrĩa wakinyũ mationaga Ngai ũrĩa ũgocaga, mationaga Ngai ũrĩa ũhoyaga, no nawe gakinya handũ kaiga atĩrĩrĩ, enough is enough, nawe ũkanjia gwĩka atĩa? Hau nĩho ũkoraga ũrageria gwĩka maũndũ maingĩ mũno nĩgetha biacara yaku ĩthereme, no Ngai ndĩngĩtherema. Ũrageria mũno kwarĩria ciana ciaku, no citirakũigua. Ũrageria mũno atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agwĩta mũthenya ũrĩa agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũtuĩte matigari. Nake Ngai ũyũ agũtua matigari-rĩ, we ndũkoragwo ũkĩmwĩhoka, wanjagia kwĩhoka hĩndĩ o mũthĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ waga kũnjigua ngũcoka thutha na ciothe ciaku cigũkũrigicĩria, ciuge atĩrĩrĩ, rekei tũrore ũyũ tuone nĩ atĩa. Matigari Ngai aramera atĩrĩrĩ, nao arĩa magatigara a Jakubu magatuĩka o ta irera riumĩte henji, yurĩre nyeki ĩtarehagwo nĩ mũndũ, ona kana ĩkoirio nĩ andũ. Nĩ mũĩ he rĩmwe thũ citũ macikaigua nĩkĩ kĩu gĩkũheaga hinya, marigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ karĩ kĩ? Tũgeragia maũndũ maingĩ mũno ma kũmũgũithia, no mũndũ ndarĩ agwa. Tũgeragia rĩrĩ, the more marageria gũgũtindĩka nĩguo roho wa Ngai arũgamaga hamwe nawe. Rĩmwe marageria kũgũithia nginya bamĩrĩ yaku, marageria kũgũithia nginya biacara yaku, no the more marageria nĩguo mwena matigari ma Ngai. Na rĩrĩa tũrĩ matigari ma Ngai, Ngai nĩ arĩtũiguaga. Rĩrĩa wĩinamĩte, rĩrĩa ngoro yaku ĩinamĩte, Ngai nĩ arĩkũiguaga, Ngai nĩ arĩũkaga ndũkatagio. Nowe wahutia nĩ niĩ wahutia, no ndangĩka ũguo ũtatuĩte itua rĩa gũtũra mũtũrĩre wa kũmũgocithia Mwathani. Ũndũ mũritũ wa gũka harĩ Ngai na gwĩtĩkĩra kuuga atĩrĩrĩ, niĩ na nyũmba yakwa nĩ ngũrũgama na nĩ Ngai ũyũ ngũtungata. Mwathani agocwo. Tũkĩrĩkĩrĩria chapter 6 ĩraiga ũkahenania. Ũndũ njũĩ na nĩguo ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ nĩ atĩ, rĩrĩa twaremwo nĩ gwĩka wega, tũtagia gũkĩrĩra andũ arĩa mareka wega. Manarĩ korwo tũtigũcukana kanitha-inĩ wa Mwathani, manarĩ korwo twanyitana moko ithuĩ twĩ ta All Saints tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ arĩa athure nĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ matigari ma Ngai. Mwathani agocwo. Tuge atĩrĩrĩ, mũndũ aroya moko make, nĩkĩĩ kĩu Ngai amũhotanĩire na nĩkĩo gĩatũma oke haha kuoya moko macio. Manarĩ korwo tũtigũcukana, manarĩ korwo tũtikũiguanĩra wĩru, manangaiga atĩrĩrĩ, manarĩ korwo ndamenya Ngai ũcio wa Sharothi, manarĩ korwo ndamenya Ngai ũcio wa Vita, manarĩ korwo ndamenya Ngai ũcio wa Evangelist, na ithuĩ nĩ tũtuĩtwo kĩ? Nĩ tũtuĩtwo matigari. Na rĩrĩa o maragwa, rĩrĩa mĩĩrĩ yao ĩthirĩtwo nĩ hinya, ithuĩ roho atũheaga hinya na tũkamenya atĩ nĩ ndĩrĩ ona rũciũ. Ino nĩ Ngai nĩ amu ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ ekũndua matigari. Nĩ njĩtĩkĩrĩte na ngoro yakwa na ngaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ maraninwo, rĩrĩa andũ marakũrũgama na bamĩrĩ yakwa makanjiguĩra wĩru, ona ndageria kũmonia njĩra makona atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mwĩtĩo ndĩnaguo, ndĩrĩmeraga ndĩna mwĩtĩo tondũ Ngai nĩ ahete. Rĩu-rĩ, nĩ njũĩ ũreyũria matigari nĩ a? Na andũ arĩa marahuka-rĩ nĩ a? Ĩĩ nĩ niĩ ngũhuka, nĩ niĩ matigari. Ibuku tũgũthoma tu igũrũ
nĩ ũndũ wa mathaa. Ũndũ ũrangenia na kĩambĩrĩria 6 kamũhari 8 na ũrahutirie ngoro yakwa mũno nĩ atĩrĩrĩ, ibuku rĩrauga ũũ, no rĩrĩ Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩka. Rĩrĩa oiga kũnina andũ rĩ, nĩ kũmwĩra amwĩrire. Nĩkĩ? Tondũ Nuhu nĩ etĩkĩrĩkĩte. Nĩ mwanyita nginya hau? Wĩna rĩciria rĩu rĩ, rekei ndĩmũtware ndĩmũthugunda ndĩrathugunda kũnina andũ tondũ Nuhu nĩ etĩkĩrĩkĩte. Wetĩkĩrĩka harĩ Ngai rĩ, nĩ akwaragĩria. Wetĩkĩrĩka harĩ Ngai rĩ, nĩ akuonagia. No ũndũ ũrĩa ũrangenirie nĩ Mathayo 24. Ũndũ ũĩ ona araika arĩa marĩ igũrũ ona kana mũriũ no ithe wiki wĩkĩte atĩa, no ithe wiki ũĩ. No rĩu warora haha verse 38 ĩrauga ũũ, 9 ĩrauga ũũ, nao Mwathani agocwo, nao matiamenyaga nginya rĩrĩa kĩguũ kĩnene gĩkire atĩa gĩokire. Kĩambĩrĩria ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩirie Nuhu. No rĩu Mathayo ĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ matamenyaga nginya rĩrĩa kĩguũ gĩkire atĩa gĩokire. Rĩrĩa arakĩra andũ angĩ, Mwathani agocwo, rĩrĩa acio angĩ mataramenya, o ta rĩrĩa mũthenya ũcio wa Nuhu matiamenyaga rĩ, maigĩtwo nduma-inĩ, Ngai ndakũigana nduma-inĩ. Ngai nĩ akuonithagia, akwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ Nuhu, niĩ ndakũhoera Ngai mũthenya ũrĩa ndoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrathugunda gwĩka wega, ĩtĩkĩra kũgĩa na rũgendo na Ngai. Rĩrĩa ũrathugunda gwĩka wega rĩ, ĩtĩkĩra kũgĩa na Ngai nĩ arĩkuonagia ũtheri. Ngai arĩkuonagia maũndũ, kĩrĩa gĩothe waigĩrĩra guoko gwaku gĩgatherema. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ agũtuĩte matigari make. Mwathani agocwo. Rwa mwĩrĩ na kũherithio thĩ ĩno. Kũninwo nĩ kũherithio na kũgĩa ruo rwa kĩ? Rwa mwĩrĩ. Ũngĩrora ibuku rĩa Ndari ona kĩmameria, Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngenirie na Ndari ĩyo nĩ kuugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ aya maninirwo hamwe na indo ciao, matikio gĩgũtũma maninwo. Na rĩrĩa Ngai arakũnina rĩ, akũninaga hamwe nacio. Rĩrĩa waiga wendo kũrũgama na Ngai, ndũgecirie ciana ciaku nĩ cikũrũgama na Ngai. Rĩrĩa nĩwe wĩtĩkagĩra kũrũgama na Ngai na indo ciaku ciothe cikarũgama na Ngai. Na rĩrĩa Ngai agũkũnina nĩ kĩũmbe na anina indo ciaku. Ũgakora mabamĩrĩ rĩ, he maũndũ mekĩrĩte Ngai gwĩta bamĩrĩ. Tondũ rĩrĩa Ngai agũkũnina, akũninaga na njiarwa ciaku. Manarĩ korwo njĩra citũ cigũkorwo moko-inĩ mega. Niĩ ndakũhoera atĩ we na bamĩrĩ yaku narĩ korwo Ngai agũgũtua matigari mũthenya ũyũ. Rĩu ũndũ ũrĩa ngũthomaga tũkĩrĩkĩrĩria nĩ wa Thaburi. Na nĩ njũĩ nĩ mũĩ Thaburi mũno. Tondũ Thaburi ĩkĩandĩkwo, Daudi na akĩandĩka Thaburi wakoraga arandĩka na ngoro yake yothe. Na nĩkĩo Ngai augire, this is a man after my own heart. Ũyũ nĩ mũndũ ũnjendete na ngoro yake yothe. Rĩrĩa tuona ũgwati tũgethema. Twĩraga atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ thabarĩ ĩno ya ũhonokio nĩ thabarĩ hũthũ, no ti hũthũ andũ akwa. Rĩrĩa maũndũ maritũha nĩ gwĩthema twĩthemaga. No narĩ korwo twarũgama na kiugo tuge, mwandĩki aikarĩte thĩ akiuga ũũ, mumunyai mũriũ ndagakĩrakare, mũthirĩre njĩra. Thima marakara make harĩ Mwathani nĩgetha tũkĩmenye thiri ya gũtuo matigari ma Mwathani. Ndahoya tũkorwo mwena wa Ngai, na nĩgetha rĩrĩa twoiga na ngoro citũ atĩ nĩ tũgwĩka wega rĩake tũgĩthianagia nake. Mwathani agocwo. Rĩu kĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ he kĩũria tũreyũria mũthenya ũyũ, wĩ mwena wa matigari kana wĩ mwena wa kũninwo? Narĩ korwo tũgũkorwo ithuothe kĩ? Mwena wa matigari. Na rĩrĩa twatuĩka matigari nĩ kuona tuonaga maũndũ mena magigi, tuonaga matigari nĩ kuuga atĩ hena andũ mokire mena ruo rũrũ magũthĩtwo nĩguo. Hena maũndũ ma magigi maroka gwĩkĩka harĩ a specific place. Tũramona na maitho maitũ. Rĩrĩa ũrona andũ makĩgwa, rĩrĩa ũrona andũ makĩaga irathimo cia Ngai, nĩ kwĩyonera ũreyonera. Narĩ korwo tuona Ngai ũyũ twĩke matigari. Kũrũmĩrĩra maũndũ very simple. Ũndũ wa mbere, nĩgetha wĩke wega no nginya ũkorwo wĩ mwega harĩ we wĩ mũndũ kĩũmbe. Kanini kararĩkĩkire, ndĩragire wĩra
ndĩrathire kĩbarũa, ngoro yakwa nĩ yainama. Nĩndĩrarũmĩrwo, nĩndĩracukirwo nĩ andũ akwa bamĩrĩ nĩmaranjire kũndora na maitho moru, ngoro yakwa nĩ yainama. Nĩ maita maigana wanekora ũgĩtetia, nĩ maita maigana ngoro yaku yanainama. Na rĩrĩa ngoro yaku inamĩte ndũgecirie nĩ ũgwĩka wega, no wĩhe hinya, wĩhe hinya o hĩndĩ o hĩndĩ. Rĩrĩa ũratinangio ngoro nĩ thũ ciaku, wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũkũrũgama na Ngai. Koguo-rĩ, korwo wĩ mwega harĩ we, mwega harĩ we we mwene, wĩige wega, rora ũgima waku wa mwĩrĩ, rora maũndũ maku wega, iga bamĩrĩ yaku wega na thayũ, nĩgetha rĩrĩa ũtarĩ ho nĩtũramenya hena kĩndũ kĩraga. Koguo ũndũ wa mbere, korwo wĩ mwega harĩ we wĩta mũndũ kĩũmbe. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ, iga mwĩhoko waku harĩ Ngai. Kwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ mũno tũkaga haha tũkahoya Ngai, no rĩrĩa twamwona tũkariganĩrwo atĩ nĩ Ngai watũheire. Tũkire haha tũgĩturia maru tũkiuga atĩrĩrĩ, Ngai rĩrĩa ũkahe wĩra ũcio nĩguo ngahũthĩra ũkũgocithia. Mwathani rĩrĩa ũkahe kana kau, Ngai ngakarehe haha kanitha-inĩ waku. Rĩrĩa ngathĩkĩra mwega wa mwĩrĩ nĩngacoka gũgũcokeria ngatho, no rĩrĩa waciona maũĩ nĩ kũriganĩrwo ũriganagĩrwo atĩ Ngai nĩwe wakũheire. Ũndũ wothe ũrĩa wana atĩ nĩ ũkarũgamio nĩ ũndũ ũngĩ. Ndũkanecirie atĩ mahoya marĩa wanarũgamia mbere ya Ngai atĩ nĩ marĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa hinya waku. Tondũ wokire haha na ũkĩhoya Ngai akũhe wega wake, menya gũgũteithia na wega ũcio. Rĩrĩa wĩkoraga wonire wĩra mwega no wabuta mweri ũmwe-rĩ, wĩra ũcio ndũgũkenagia. Ũgakora bamĩrĩ yaku ũmũthĩ ũkoragwo wĩ mũkenu, rũciũ ndũrĩ mũkenu. Ngai, no rĩrĩa Ngai akũhe ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩaumire mathabahu-inĩ kĩngĩrũgamĩrĩra mathabahu macio. Hinya ũcio wa gũthiĩ na mbere umaga mathabahu-inĩ. Koguo no rĩrĩa ũreciria gwĩka wega harĩ Ngai na kĩrĩa gĩothe kĩuma mathabahu-inĩ kĩngĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mathabahu. Mwathani agocwo. Ya mũico, nĩgetha ũmenye gwĩka wega, ndĩrenda gũikara ũkĩmenya atĩrĩrĩ, wonaga Inooro kwarehwo mohoro ma ikuũ, ngoya remote ngĩenda gũcenjia tondũ mohoro macio-rĩ matirangenia, nĩmatũmaga ngĩe na kĩeha mũno. Niĩ twanate kana twanorwo nĩ andũ twendete mũno. Wanorwo nĩ mũndũ wa bamĩrĩ yaku wendete mũno, ĩgakinya handũ nginya ũgetigĩra gĩkuũ, nginya rĩrĩa wona imenyithania icio cia ikuũ no nginya woe remote weherie. No reke ndĩmwĩre andũ akwa, tũtigũtũũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ forever, tũtigũtũũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ forever. Na nĩkĩo ihoya rĩa Musa ibuku-inĩ rĩa Thaburi 90:12 aigire atĩrĩrĩ, tondũ nĩndamenya atĩ Ngai ndigũtũũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, atĩ ihinda nĩrĩgũkinya na nĩngweherio mũtũrĩre-inĩ ũyũ, kĩmenyithie gũtara matukũ makwa nĩgetha ngĩe na ngoro ya kũũhĩga. Mwathani agocwo. Rĩrĩa wethugunda gwĩka wega-rĩ, anjia ũmũthĩ ndũĩ gũciũra kũhana atĩa. Na reke God forbid wahota gwĩkora nĩ wonja, wahota gwĩkora kĩrĩa wĩnakĩo ũmũthĩ rũciũ nĩ kĩaga, wahota gwĩkora bamĩrĩ ĩyo wĩnayo rũciũ ndĩrĩ ho, wahota gwĩkora atĩ gwĩciria wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rũciũ ndũrĩ. Narĩ korwo wĩna hinya ũyũ gũtũũra gũkũ, tũtigũtũũra nĩtũgũthiĩ. Ithe mũtiramenya nĩtũgũthiĩ, thabarĩ yaku-rĩ ĩhana atĩa. Nĩũgũthugunda gwĩka wega, nĩũgũthugunda kũrũgama na Ngai nĩgetha Ngai akarũgama nawe rĩrĩa tweherio gũkũ. Rĩrĩa ndacokire kũmenya atĩ Ngai ahe ũũgĩ na ahe kũmenya atĩ ndigũtũũra gũkũ, nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩetigĩrĩte gĩkuũ, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩakũrũgama na niĩ, Ngai nĩakũhe hinya ũcio, tondũ nĩtĩtĩkĩrĩte gũthiĩ nake, nĩtĩtĩkĩrĩte atĩ ndĩ nake thabarĩ-inĩ. Na rekorwo Mwathani akũiguĩra tha, agũteithie na bamĩrĩ yaku nĩgetha tũtũre tũkenete na tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ti gũkena Ngai akenaga rĩrĩa areka maũndũ, ararehe maũndũ ma gũtũ-punish, ti gũkena akenaga,
Ngai ndakoragwo agĩkena. No ithuĩ maũndũ marĩa twĩkaga rĩ matũmĩte Ngai akeheria wega-inĩ wake agoka haha nĩgetha eke marĩa atabangĩte gwĩka. Ũndũ ũcio ũratũmire thikĩrĩria ndore ibuku rĩa Isaya. Hei ndĩmwĩre andũ a Ngai, Ngai ti gũkena akenaga rĩrĩa ararehe punishment, ti gũkena akenaga rĩrĩa aroka. Na Isaya aigire ũũ, na ndĩrenda tũthikĩrĩrie, aigire ũũ. Isaya 28 kwambĩrĩria 21, Isaiah 28:21. Ũũ nĩguo Isaya aigire: nĩ gũkorwo Jehova akaguthũka o ta ũrĩa ekire kĩrĩma-inĩ gĩa Perazim, na korwo atuyũkanĩte o ta ũrĩa atariĩ arĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Gibeoni, nĩgetha arute wĩra wake. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, Ngai akũrũgama arute wĩra wake. Wĩra ũrĩa tũĩ wa Ngai nĩ wa kũrathima. Wĩra ũrĩa tũĩ wa Ngai nĩ wa gũkũhe na agakũhe cigaitĩkĩrĩka. Wĩra ũrĩa tũĩ wa Ngai nĩ wa gũkũhe thayũ wake. No wĩra ũrĩa Isaya ararĩrĩria rĩ, ti wĩra wa kũrathima, ti wĩra wa kũheana, ti wĩra wa kuonekana atĩ nĩ wega wake atũrehera. Nĩ wĩra ũrĩa Isaya ararĩrĩria araiga ũũ nĩgetha arute wĩra wake ũrĩa atahũthĩrĩte kũruta na ahinganĩrie ciĩko cia ici nĩ ciĩko cia gũkanina. Yani ituĩkĩte handũ meciria maitũ macokete thutha nginya tũtireciria nĩ atĩa Ngai angĩtwĩka tũngĩcoka na thutha. Manarĩ korwo twahe Ngai kanya nĩgetha hinya ũcio arakĩhũthĩra wa gũka gũtũnina rĩ aũhũthĩra oke tũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ ngũtua matigari. Na arĩ korwo twarũgama mũthenya ũyũ tuge atĩrĩrĩ, tũkũrũgama na Mwathani na nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩka wega. Na niĩ ndikũninwo, niĩ ndĩ ta Charles ndikũninwo, we wĩ ta Mũanglican kana wĩ ta Moses ndũkũninwo, no nĩ ũgũtuĩka matigari ma Mwathani. Kĩrĩa ndĩrakũria ũgũtuĩka matigari, ndoka gũkũhe thayũ na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ gũthugunda arathugunda kũnina andũ, no nĩ arakũhe kanya. Manarĩ korwo woka na wĩtĩkĩre gwĩka wega na ũrũgame hamwe nake. Tũhoe. Mwathani Ngai, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, nĩ thengiũ mũno nĩ amu nĩ tũramenya atĩ kwĩna kũninwo na kwĩna matigari. Ndahoya nĩgetha matuĩke matigari maku. Ngai o ta ũrĩa Nuhu waririe nake ũkĩmwĩra atĩ nĩ ũroka kũnina andũ, na acio andũ matiamenyaga, matiarĩ na meciria macio na maitho ma Nuhu. Mwathani Ngai, ndahoya ũrotũhingũra ngoro citũ nĩgetha tũkorwo na thabarĩ nawe, nĩgetha Ngai wakwa ngoro citũ ciĩtĩkĩre na tũrũgame hamwe nawe mĩtũrĩre-inĩ twĩke wega. Mwathani ũrotũhe hinya tũmenye atĩ bũrũri-inĩ ũyũ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai tũrĩ o thabarĩ-inĩ. Mwathani tũteithie nĩgetha tũtare ngũkũ citũ, na rĩrĩa twatara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahota tũcokia ngatho. Thank you Charles ũndũ wa gũtwarĩria gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai gũtarĩria ciugo icio cia goro mũno. Rĩu nĩ tũgũkĩrũgama tũine rwĩmbo namba 47 tũkĩrehe mĩhothi Ngai yakwenda. Tũrũgame na igũrũ tũrehe mĩhothi itũ tũkĩina rwĩmbo rũrũ. Toda vida tua glória.
Nimũrathimĩtwo nginya hau tũkinyĩte. Thengiũ kwĩ Ngai. Nĩtũrorete kũrĩkĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkĩrĩ na maũndũ merĩ kana matatũ tũgũbatara kũririkanania. Nĩmũĩ atĩ nĩtũkoretwo na ũhoro wa gũkũngũĩra mĩaka 40 mũrĩ nĩgĩũkĩte. Gĩkoretwo kĩambĩrĩirie gĩũka Cathedral, gĩcoka gĩgĩthiĩ Ndumberi. Kiuma Ndumberi kĩrathire kũndũ gũgwĩtwo Thĩndigua. Kiuma Thĩndigua kĩrathiĩ Tatũ. Gĩathiĩ Tatũ ndirorete mĩtambo-inĩ ya online nene ũmũthĩ gĩkũ. Mweri 14 nĩgũkorwo makanitha witũ wa St. Andrews Rĩmuru gĩũke St. Luke's. Ithuĩ ta ndinarĩ tũkambĩrĩria gũkũngũĩra kuma thita. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkũmũnyita ũgeni mũno handũ-inĩ ha area dean witũ Reverend Francis Njũgũna, mũndũ gwetereire Njũgũna. Archdeacon etagwo Francis na area dean witũ etagwo Francis. Koguo nĩ ihoya kuma kwĩ area dean na Dinary Council ĩrĩa Archdeacon gwe party yayo. Mũgetĩkĩra arĩa mũkuoneka tugoka twamũkĩre kĩmũrĩ kĩu nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na mambũra macio na kũrĩ tigarĩrĩire kũrĩa kanitha wambĩrĩirie ũndũ ũmwe na kũhingũrwo gwa Cathedral itũ mweri-inĩ ũyũ ũkĩte wa mweri wa 10. Kwaya ya Kikuyu service nĩguo ndĩrarĩria mwĩtĩkĩre mwĩtĩranĩre na kwaya ya Angel service kũrĩa hall tuma ũtĩgathia Sunday. Rĩu kwaya nĩo maratũtungata nĩo mena maũndũ mothe nĩo tũhokeire na tũgakorwo na joint service kwambia thaa 3:30. Harĩa rĩrĩ ũrore nyĩmbo iria ciothe ũngĩhota kũina na cukari ũhũthahũthie tondũ Sunday nĩtũkaina nyĩmbo cia ki ũrore ciganona tondũ nĩho tũkaina. Ona icio ingĩ nyĩmbo za tenzi icio ciothe cia gĩthweri nĩtũkaina no hĩndĩ ĩyo tũtikaina. Rĩu ũhoro ũcio mũkĩũkue na ũndũ ũcio ũngĩ o mũthenya ũcio wa kwaya Sunday mũgagĩũka mwĩharĩrĩrie kũmatuga na iheo cianyu nĩgetha mũthenya ũcio ũgakĩagĩrĩra. Mweri-inĩ wa September nĩtũgakorwo na Thanksgiving Sunday ya mweri 29 ya mweri ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio mwĩharĩrĩrie wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩmatũtwarĩte wega na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na wa kĩrathimo. Rĩu mũkinyi oro thikagia andũ ngamera atĩrĩ na bite na wĩra ũhoro ũcio twambĩrĩirie na tũu tũnini tũtwĩkaga atĩ tũthakathakaga na andũ ũguo twĩtũrĩre tũtarĩ maũndũ maingĩ. Rĩu Archdeacon nĩũkĩanjĩraga atĩ rĩu mũhunjia harĩa ũkinyĩte wĩhokeirwo nginya iria ithecanaga na gũthĩca ũguo no gaikara oro hau tondũ Ngai nĩekĩte atĩ nĩakũharĩ. Koguo you are on the line. Mwathani mũtugi na mũigua tha tũmbararia ngoro citũ na kũrĩ we twĩna ngatho nĩ ũndũ nĩũtũhe rĩu witũ wa matu-inĩ nĩtũkũinĩire nyĩmbo nĩtũgũthathaiĩtie tũgagũthukĩra Mwathani tũgakũmenyithia mabataro maitũ Jehova Ngai na tũgacoka kuuga Mwathani mwega twĩmoka kuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani mwega ũtwarane hamwe nao mahe kiumia kĩega na gĩa kĩrathimo tũme riũa rĩa wega rĩmarĩre Jehova Ngai naguo ũtheri waku Mwathani mwega icithũngũri ciothe ingĩambarario nĩ ũrĩa mũũri wao mũthingu twagũthaithwo maharaganĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Jehova we ũtugaga na ũroraga andũ aku na ritho rĩaku rĩega ĩndĩ maikare marĩehande na mamenyererwo nĩwe kiuma gĩũkĩte na tondũ wa wĩhokeku waku mũthamaki mwega ndiumagarĩrwo na ihũndũkĩro rĩa ũrĩ moko-inĩ maku torĩa watungatire marĩ gĩtugĩ kĩa mwaki ũguo noguo ndarĩ igũrũ rĩa ndungata ciaku Baba mwega atĩ nĩũkũmatungatĩra na nĩũkũmeka wega na rĩu witũ we ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ ũtuĩke mũrĩithi mwega ũmarore na ritho rĩa Jehova nĩumagarĩrwo rĩa mũthamaki mwega rĩtuĩke rĩa umithio
rirehe gikeno na kugacira baba mwega maũndũ-inĩ mao mothe ao mũthingu. Na rĩu tondũ makanakinya kũrĩa mendaga makinye baba mwega, ati kũu nĩ mũciĩ wa kĩĩranĩro, kũu baba mwega ũtũũragĩra hingo ciothe. Na rĩu tondũ ũndũ ũmwe na thayũ waku baba mwega cituĩke irahĩro rĩa ndungata ici ciaku, macoke gũtũũra marĩ aku baba mwega, nawe ũtũũre wĩ Ngai wao, matũũre waku baba mwega na wa Mũrungu Jesu Kristo arĩ Mwathani na Mwonokia witũ. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatania wa Roho Mũtheru. Magana mana ma mĩrongo ĩna na mũgwanja. Mwathani ndĩ kinya gĩaku.